Ũhũthĩri wa teknolojĩ ya kĩrĩu ya ERP kaunti-inĩ ya Kiambu ũrĩhi-inĩ wa motungata matiganĩte nĩ ũhũthĩtie ũheani wa motungata na njĩra nene kũrĩ mũingĩ. Abithaa ũngania wa kĩgĩna makiuga atĩ nĩ ũhũthĩirie mũingĩ kuonana kwamũkĩra motungata. Aitũ magĩpaki ngari ciao barabara matirabatara gwetha mũndũ wa gwĩtagwo Kĩmani kana Njoki kana Waitherero kana eho nĩgetha arĩhie. Nĩ ũkũhota gwĩ-serve. Ũrĩa ũrabatara gwĩka no kũ-dial 476 ũregister okorwo ndũregistĩte ũcoke ũrĩhe mbeca iria ciagĩrĩirwo kũrĩha. Ndũrabatara kũria parking nĩ mbeca cigana tondũ mũtambo ũyũ nĩ ũhotete kuoya our Finance Act as it is rĩtũkĩtio nĩ mbunge itũ. Hamwe na motungata marĩa mararĩhĩrwo mũtaratara-inĩ ũyũ nĩ marĩhi ma parking, thoko, gĩthĩnjĩro, mathibitarĩ gatagatĩ-inĩ ka motungata mangĩ, mũikari agĩbatara o gũkorwo eyandĩkithĩtie. Yes, we had systems that were separate in terms of you'd have revenue, hospital, land having their own revenue systems. So we wanted to have a system whereby all this was centralized. Nĩ mũtaratara ũrĩa ũrongoreirie thirikari ya Kiambu gũkorwo ĩgĩkinyanĩria matanya mayo ma ũngania wa magoti. Ũhũthĩri wa mũtaratara ũyũ ũkĩrĩkana nĩ wacangĩirie nyongerera ya igoti na gĩkĩro kĩnene mwaka-inĩ wa kĩgĩna wa 2023-2024 kuma igoti rĩa ciringi birioni 3.5 nginyagia ciringi birioni 4.6, mwaka ũyũ Kiambu ĩkĩrongoreria kũngania igoti rĩa ciringi birioni 7. Ũcio ũngĩ twahotete kuoya mbeca from our traders milioni 131. As we speak, we are at 435 million. Ahũri a biacara matũũra-inĩ matiganĩte kaunti-inĩ ya Kiambu magĩitĩka kũhũrĩra irebe makiuga atĩ nĩ mahũthĩirie wĩra wao rĩrĩa mararĩha motungata ngũrani na matirateanga mathaa mao. Ũhoro ũcio wa kũrĩha na macini nĩ ũkoragwo wĩ mwega tondũ twarĩkia process yothe ya gũkĩendia nyama no kũrĩha tũcokaga tũgakĩrĩhĩra na tuoka ofici ĩno no prompt tukariha na thimũ na nĩ koragwo ĩ njega. Kũrĩha tita tene tũrathiaga kũndũ gwĩtagwo Gĩthũngũri ũgathiĩ ũkarĩha wabici. Ũmũthĩ ũyũ tũrarĩha na thimũ. Wakorwo na bata nĩ ũkorwo wĩna mbia ciaku thimũ-inĩ. Wakorwo wĩna mbia ciaku thimũ-inĩ rĩ hatirĩ handũ ũtangĩrĩhĩra harĩa ũrĩ. Haha twambataga na nduthi kinya Ikino, kuma Ikino rĩu woye ngari ya matatũ ya gũgũtwara Gĩthũngũri ũthiĩ nyingĩ mĩcokere no ĩyo. Mũndũ nĩ akuona karĩ ũndũ ũramũtanga tondũ nĩ egũtũmĩra mbeca. No rĩu angĩkorwo nĩ teno ndĩrarĩhire nayo njĩra ĩno ya gũtũmĩrwo prompt nĩ hũthũ. Ngiribotera Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi.